Ngatho nĩ kiumia kĩngĩ twatũngana mũthenya wa ũmũthĩ tukorwo tũgĩtũngana gũkorwo tũgĩcokia ngatho kũhoya hamwe kwĩnyihia na gũtĩĩa tũkĩkũngũĩra kiumia kĩa mbere kĩa wĩnyerekia nĩ kiumia kĩa mbere gĩa Quadragesima. Na muthenya wa kiumia nĩ twakorirwo tũkĩrwo kĩrĩa gĩothe gĩtũhĩngĩcaga angĩkorwo he kĩĩga kĩmwe gĩkũhĩngĩcaga ũkorwo ũkĩruta. Ona ngweterire kuona Akristiano aya gũkũ mĩtahato amwe matarĩ moko na amwe matarĩ maitho tondũ gwatuĩkire angĩkorwo nĩ maitho megũkũhĩtithia nĩ kaba ũmarute na angĩkorwo nĩ kanua gegũkũhĩngĩca wĩkĩre super glue gatumanie nĩguo gagĩtumane. Muthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũkerwo ciĩga icio ciothe nĩcio ikoretwo igĩtũhĩngĩca na gũtũtwara magerio-inĩ, na koguo ũmũthĩ tũgecũrania igũrũ rĩgiĩ magerio marĩa o ũmwe akoragwo akĩgerio namo. Either ũgakorwo ũkĩrĩrwo ũnene mũnene na ũtonga mũnene na koguo ũkagwa magerio-inĩ macio, kana ũkagerio na ng'aragu ũgakĩrwo kĩrĩa gĩothe ũngĩgĩka nĩguo ũkorwo ũkĩhũna. Amwe aitũ nĩ tũgũaga magerio-inĩ macio na tũgakorwo twĩkorete irima-inĩ rĩmwe rĩriku, na koguo wĩkaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa magerio moka? Kristo aratwĩra we aribayaga ibuku rĩa Ngai na akauga maandĩko maugĩte ona nona we magerio maku moka ugaga atĩa? Na hihi hĩndĩ ĩrĩa magũkorerera rĩ, ũrĩbayaga kana ũroraga ũrongoragĩria maandĩko marĩkũ? Ũrongoragĩria kĩ kana ũgũaga kuo gacibĩka na ũgakorwo wĩ kũu? Ũmũthĩ tukanyitanĩra na Akristiano aya mambĩrĩria kiumia kĩa mbere gĩa Quadragesima mehingĩte na makauga magerio ma kũrĩa nyama mũthenya wa Jumaa matiramagwĩra ta niĩ ndĩna mwene gũkũ. Hihi ndũkĩnyambĩrĩrie na rĩtwa rĩa kũnjĩra wĩtagwo atĩa gũkũ twĩ parish ĩrĩkũ? Rĩtwa nĩ Rabani Mwangi wa Wanjohi. Gũkũ nĩ kanitha wa St. Teresa wa Yesukana, ĩmwe nĩ outstation ĩmwe ya iria cikoragwo thĩinĩ wa Mĩgũta parish, na gũkũ gwitũ twĩna mĩaki 10 ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtungata kanitha-inĩ, na tũkanyita ũgeni Inooro TV magĩthiĩ na mbere gũtũrehera mitha ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ni thank you hamwe na Akristiano aya a St. Teresia wa Yesukana, tukanyitanĩra na Akristiano arĩa othe matũrĩtie tũtege mitha ĩno nĩ ũndũ wao mbere na njĩra ya mwanya, tũkĩririkana gũtigwo nĩ ũmwe wa batha arĩa makoretwo magĩtungatĩra diocese ĩno ya Nairobi nĩ Father Peter Kĩarie. Nĩ ahurũkĩte agetwo nĩ Mwathani Ngai amũige na amũhurũkie kĩhurũko gĩtathiraga. Hamwe nacio nĩ kũrĩ na arĩa nao tũtũire tũgeithĩtie thĩinĩ wa mĩtambo ĩno, nĩ harĩ Tata Philomena Muthoni kana wa Njobi, onake ahurũke ũhoro Ngai nĩ amũhurũkĩtie. Baba Bernard Kahwayo nawe ũhurũke ũhoro Ngai nĩ arakwendete na agakwenda makĩrio, nawe ũhurũke ũhoro, hamwe na mwarimũ wa kwaya wa diocese ĩno nake nĩ atigĩtwo nĩ mamu wao. Family icio ciothe iheo kĩhurũko, iheo thayũ, maheo kũũmĩrĩria na thĩinĩ wa igongona rĩrĩa mitha hamwe na angĩ thĩinĩ wa bũrũri na arĩa maratwĩrorera matigĩtwo nĩ endwa ao. Ngai amahe hinya na amahe ũmĩrĩru, na arĩa marwarĩte family ya Ndung'u wa Kariũki, mũtumia wake nĩ mũrwaru Nazareth Hospital, onake tũkamũtega thĩinĩ wa mitha ĩno tũkiuga rekei tũnyitanĩre, rekei twambĩrĩrie mitha, rekei tũgĩe na hinya wa gwĩtiria na wa kũũmĩrĩria magerio, rekei tũgĩe na hinya wa gũkorwo tũgĩthiĩ thikũ ici 40 twĩ hamwe na Kristo werũ-inĩ nĩguo tũũmĩrĩrio ngoro citũ. Na rĩu nĩ ndĩrona mwarimũ harĩa, reke tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe igongona-inĩ rĩa mitha tũtongoretio nĩ atongoria othe a kanitha ũyũ wa St. Teresia wa Yesukana. Oh,
Thayo na wega Kristo roka. Thayo na wega Kristo roka. Umuthi turatongorio ni atongoria othe a kanitha uyu. Turacokeria Ngai ngatho ni gutuhe muthenya wa umuthi. Tuhoere kanitha citu ciothe. Tuhoere aciari aitu na family citu ciothe. Tuhoere bururi witu na tuhoere ciana citu hamwe na arimu aitu. Tumukumie Yesu Kristo. Hamwe na macio Mire Ndirango, Mire Wanjiko wa Ndirango ni aracokeria Ngai ngatho ni tondu wa kumuruta thieta na akamuhonia. Araoria Ngai amuteithie nigetha hare hangi hatigarite hatuike ha kuhona, ona aria angi aratigire thibitari ona matuike a kuhona. Tumukumie Yesu Kristo. Twambĩrĩria igongona ritu na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Wega wa Mwathani witũ Yesu Kristo na rwendo rwa Ngai Ithe onayo ngwatanĩro ya Muoyo Mũtheru ciroikara na inyuĩ rĩu na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ũthamaki wa Kristo roka. Mũrĩega ũhoro wanyu mũrĩ o kuo. Mbere nene nyambe ndĩmwamũkĩre thĩinĩ wa igongona rĩrĩ ritũ rĩa mitha thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ kĩa mbere, kiumia gĩakwa kana ihinda rĩakwa ndarajesima kana ihinda rĩa wĩnyerekia. Tũrambĩrĩirie o gatatũ ka mũhu na nĩ twathi na mbere thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ kĩa mbere na ciumia iria tũhetwo nĩ maitũ kanitha cia gũtua matua mega. Na koguo ndĩkĩmwamũkĩra igongona-inĩ rĩrĩ nyamũkĩre Akristiano othe a gũkũ outstation ĩno itũ ya Mĩtahato o ũndũ ũmwe na athikĩrĩria aitũ arĩa maratũthikĩrĩria kuma mĩena na mĩena thĩinĩ wa bũrũri na nja wa bũrũri. O ũndũ ũmwe igongona-inĩ rĩrĩ tũkĩamũkĩre arĩa matũcereire makĩria ageni aitũ othe na mũno makĩria twamũkĩre Mheshimiwa Kagwa Rĩndia o ũndũ ũmwe na Mheshimiwa Senator witũ na njĩra ya mwanya tũkĩmamũkĩre thĩinĩ wa igongona rĩrĩ mũigue mwe mũciĩ hamwe na arĩa othe matũreheire mahoya mao ma gũcokia ngatho na njĩra ya mwanya tũthiĩ na mbere kwĩnyitithania na mahoya mao. Ũndũ ũmwe tũthiĩ na mbere kũhoya nĩ ũndũ wa arĩa arwaru na arĩa othe matwĩrĩte tũmaririkane. Ũndũ ũmwe tũkĩririkanaga bamĩrĩ ya Father Peter Kĩarie wa Mũtũnga, ũmwe witũ thĩinĩ wa diocese itũ ya Nairobi ũrĩa ũrĩkĩtie kũhurũka. Mbere ndaya tũtanathiĩ na mbere kũruta igongona rĩrĩ tũhere mahĩtia maitũ nĩguo twĩtĩkĩrĩke mbere ya Ngai na tũmũrutĩre igongona ikaru. Nĩ ngumbũrĩra Ngai Ithe Kĩhoti Othe na inyuĩ andũ aitũ tondũ nĩ njĩhĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka o na gũtĩĩra. Nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene ma. Kwa ũguo nĩ ngũthaitha Mũkene Maria thingi hingo ciothe, araika na atheru othe na inyuĩ andũ aitũ mũhoere Mwathani. Ngai Kĩhoti Othe nĩ atũiguĩre tha, atuohere mahĩtia maitũ na atũtware ũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ.
we Ngai kĩhoti othe tũteithie tũkirĩrie kũhungura kũmenya ũhoro mũriku wa Kristo na tũgĩe na moguni maguo thĩinĩ wa mĩĩkĩre itũ mĩega nĩ ũndũ wa kwĩnyerekia ihinda rĩrĩ o mwaka. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo mwana waku ũrĩa ũtũũraga na wathanaga hamwe na Muoyo Mũtheru Ngai magana-inĩ mothe ma mĩaka. Gĩthomo kĩa mbere, gũthoma kuma ibuku rĩa kĩambĩrĩria. Mwathani Ngai akĩũmba mũndũ na rũkũngũ rwa thĩ, agĩcoka akĩmũheherera mĩhũmũ ya muoyo na marima ma iniũrũ. Nake mũndũ ũcio agĩtuĩka mũndũ wĩ muoyo. Naguo mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra, Mwathani Ngai agĩthondeka mũgũnda mũirigĩre o kũrĩa gwetagwo Eden, na akĩũhanda, na niho aigire mũndũ ũcio ombĩte. Naguo atĩrĩ, Mwathani Ngai agĩtũma ũmere mũtĩ o wothe wa kwendeka ũkĩonwo, na ũrĩa mwega wa kuma irio. Naguo mũtĩ wa muoyo ũkagĩa o mũgũnda ũcio gatagatĩ, ona mũtĩ wa kũmenyithania wega na ũũru. Na rĩrĩ, nyamũ ya thĩ yarĩ na ũhinga gũkĩra nyamũ ona ĩrĩkũ thĩinĩ wa nyamũ iria ingĩ cia gĩthaka iria Mwathani Ngai ombĩte. Nayo ĩkĩũria mũndũ mũka ũcio atĩrĩ, anga Ngai nĩoigĩte atĩ mũtikanarĩe mũtĩ ona ũmwe wa mũgũnda ũyũ? Nake mũndũ mũka agĩcokeria nyamũ ya thĩ akĩmĩĩra atĩrĩ, maciaro ma mĩtĩ ya mũgũnda ũyũ tũrĩetĩkĩrie kũmarĩa. No rĩrĩ, ha ũhoro wa maciaro ma mũtĩ ũrĩa wĩ mũgũnda gatagatĩ, Ngai oigĩte atĩrĩ, mũtikanamarĩe, ona kana mũmahutie, nĩgetha mũtigakue. Nayo nyamũ ya thĩ ĩkĩĩra mũndũ mũka atĩrĩ, aca, ti atĩ no mũhaka mũgakua, nĩgũkorwo Ngai nĩoĩ atĩ mũthenya ũrĩa mũkamarĩa, hĩndĩ ĩyo maitho manyu nĩ makahingũka, mũtuĩke o ta Ngai, mũmenyage wega ona ũũru. Nake mũndũ mũka ũcio, rĩrĩa onire atĩ mũtĩ ũcio nĩ mwega wa kuma irio, ona atĩ wa kwendeka ũkĩonwo na maitho, ona ningĩ atĩ nĩ wa kwĩrirĩrio nĩ ũndũ wa kũũhĩgia mũndũ, agĩgĩtua maciaro maguo akĩmarĩa. Ona ningĩ akĩhe mũthuriwe nake, onake akĩrĩa. Namo maitho mao o erĩ makĩhingũka, makĩmenya atĩ menjaga, magĩgĩtũma mathangũ ma mũkũyũ, magĩthondekera tũkuo twa njohero. Ciugo cia Mwathani.
nayo thaburi ya gucokerwo tukimenya thaburi 51 na rĩu icokia tũgũcokia taũ tũiguĩre tha Mwathani tondũ nĩ tũhĩtĩtie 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 nginyĩria wega waku Ngai kũringana na ũrĩa ũtugi waku ũigana tondũ woguo matha maku marĩ maingĩ-rĩ tharia mehia makwa ũgũtharia thambia mũno waganu wakwa ũthire theria mahĩtia makwa maninũke tũiguĩre tha Mwathani tondũ nĩ tũhĩtĩtie amunenjoy meyama kwa honi ye mwene maetia makwanga ke monagolo ingosiode wene wenjetie we wiki ge kolia we wona ale oru soy werele Tondone tohe Gainyong de dangoro etare nageko dini wakwa sokya moyo muero mweki dereku dokanyinga tenyume ale wenandoka na dengerie moyo waku moderu moyo moderu Undurira gekeno kiria kia ono kio wako na ondirele na moyo wakwa mwiyenderi Mwathani tumora miromo yakwa na kanwa gakwa nigegũkĩonanio kũgocwo gwaku tũiguĩre tha Mwathani tondũ nĩ tũhĩtĩtie Gũthoma marũa ma mũthure Paũlũ kũrĩ andũ a Roma. Aruna aitũ, kwĩhia kwa mũndũ ũmwe-rĩ, nĩkuo gwatũmire mehia matonye gũkũ thĩ. Nakĩo gĩkuũ gĩgĩtonya nĩ ũndũ wa mehia. Tondũ ũcio, gĩkuũ gĩkĩhunja kũrĩ andũ othe, nĩgũkorwo nĩmakĩĩhirie othe. Amu ona hĩndĩ ĩyo yothe watho ũtarĩ mũrehe-rĩ, ũhoro wa kwĩhia warĩ o gũkũ thĩ. No rĩrĩ, gũtarĩ watho, gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩrwo nĩ mwĩhia. No ningĩ, gwata hĩndĩ ya Adamu, o nginya hĩndĩ ya Musa, gĩkuũ-rĩ, kĩo nĩ gĩatũire o gĩthamakagĩra andũ. Oro acio matehirie na mwĩhĩrie ũrĩa wa Adamu, akĩagarara watho. Nake Adamu ũcio, nĩ wa kũgerakanio na ũrĩa warĩ wa gũka thutha. No rĩrĩ, ũguo ihĩtia rĩatariĩ, rĩu rĩahĩtirio, tiguo kĩheo kĩrĩa Ngai aheanire na wega wake kĩhana. Nĩ ũndũ, ona gwatuĩka atĩ mũingĩ nĩ ũgũkua wakuire, nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩa mũndũ ũcio ũmwe-rĩ, wega wa Ngai, ona kĩheo kĩrĩa gĩokire nĩ ũndũ wa wega wa mũndũ ũmwe,
niwe Yesu Kristo nicio ciaingĩhĩirie mũingĩ o mũno makĩria. Ningĩ kĩheo kĩu ti atĩ kĩringaine na ũhoro wa mũndũ ũmwe wehirie, nĩ ũndũ rĩ gũtuĩrwo kwa mũndũ ũcio ũmwe gwatũmire othe matuo oru. No rĩrĩ kĩheo kĩu kĩaheanirwo nĩ o ũguo na wega rĩ kĩarutĩirwo nĩ ũndũ wa mahĩtia ma mũndũ wa andũ aingĩ, na nĩ gĩa gũtũma matuo athingu. Amu rĩ gwagĩtuĩka atĩ tondũ wa ihĩtia rĩa mũndũ ũmwe gĩkuũ gĩgĩtũũraga gĩthamakaga andũ othe o ũndũ wa mũndũ ũcio ũmwe rĩ, andũ arĩa makinyagĩrio wega ũcio mũingĩ mũno wa Ngai makĩingĩhagĩrio kĩheo kĩu kĩa ũthingu nĩwe. Acio rĩ makĩria nĩ agatũũra mathamakaga marĩ atonyu muoyo-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmwe o we Yesu Kristo. Gũgakĩoneka atĩrĩ atĩ ta ũrĩa ihĩtia o rĩu rĩatũmire andũ othe matuĩrwo ciira atĩ nĩ oru, no taguo wĩko o ũmwe wa ũthingu watũmire andũ othe matuo athingu nĩguo magĩe na muoyo. Amu rĩ o ta ũrĩa kũrema kwa mũndũ ũmwe gwatũmire andũ aingĩ matuo ehia, no taguo gwathĩka kwa ũrĩa ũmwe kũrĩtũmaga andũ aingĩ matuo athingu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Rũgoco gwaku Mwathani, mũnene wa ũkumio ũtarĩ mũhaka. Ti mũgate wiki ũtũũragia mũndũ muoyo, no kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Rũgoco gwaku Mwathani, mũnene wa ũkumio ũtarĩ mũhaka. Mwathani aroikara na inyue. Ngwanĩrĩra Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mũthure Mathayo. Hĩndĩ ĩyo Yesu nĩ atwarirwo nĩ muoyo werũ-inĩ nĩguo akagerio nĩ Saitani, nake anina matukũ 40 ehingĩte kũrĩa kĩndũ mũthenya ona ũtukũ. Thutha ũcio akĩigua ahũtiĩ, nake mũgerania akĩmũkora akĩmwĩra atĩrĩrĩ, angorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai, ĩra mahiga maya matuĩke mĩgate. Nake akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ handĩke atĩ ti mũgate wiki ũtũũragia mũndũ muoyo, no kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Hĩndĩ ĩyo Saitani akĩmũtwara itũũra rĩrĩa rĩtheru thĩinĩ, akĩmũrũgamia o gathũrũ mũndũ ha hekarũ igũrũ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, angorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai, wĩtungumanie thĩ, tondũ ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩ nĩagatha araika ake nĩ ũndũ waku, nao nĩ magakwanĩrĩria na moko mao, ndũkae kũgũthwo kũgũrũ nĩ ihiga. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona ningĩ nĩ handĩkĩtwo ũũ,
ndukanagerie mwathani Ngai waku. Ningĩ Saitani akĩmũtwara kĩrĩma-inĩ kĩraya mũno, akĩmuonia mothamaki mothe ma thĩ ona riri wamo, akĩmwĩra atĩrĩ, macio mothe nĩngũkũhe ũngĩtĩkĩra kwĩgũithia thĩ ũngoce. Hĩndĩ ĩyo Yesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ, ndiga Saitani, tondũ ũhoro nĩ wandĩkĩtwo, turagĩria ndu, ũgocage mwathani Ngai waku, na ũmũtungatagĩre o we wiki. Hĩndĩ ĩyo Saitani akĩmũtiga, na atĩrĩrĩ, araika magĩũka makĩmũtungatĩra. Njĩrĩ ya mwathani. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩngũthiĩ kwĩyawa, thiĩ ndĩmũherere, ndĩmũria njohere, ndĩmũcokerere. Nĩngũthiĩ kwĩyawa, thiĩ ndĩmũherere, ndĩmũria njohere, ndĩmũcokerere. Nyũmba-inĩ yao kũrĩ na ndungata nyingĩ, rarĩa na igatigia, no nĩnguage nĩhũta. Ndĩmwĩre nĩndĩmwĩhĩtie, na ndĩmũrie we njohere, na ndue ta ndungata yake. Na ndĩmũrie we njohere, na ndue ta ndungata yake. Ũthamaki wa Kristo ũroka. Ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa mbere, kiumia gĩa Quadragesima, ihinda rĩa wĩnyerekia. Mũthenya wa ũmũthĩ kiumia nĩ gĩtagwo na rĩtwa rĩngĩ kiumia kĩa magerio. Na koguo nĩ twambĩrĩirie ihinda rĩega mũno, o kuma gatatũ ka mũhu. O mũndũ wothe akĩhakwo mũhu, ũkĩririkanio atĩ nĩ wambĩrĩria rũgendo. Ndiũĩ kana rũgendo rũrũ nĩ wambĩrĩirie we, kana ũraiga thaa ciĩho. Tũkĩambĩrĩria rũgendo rwa gũthiĩ Kaanani. Wĩraga kũrĩa nyuma ti Kaanani ĩrĩa yarĩ ya Kenya. Ngai nĩ mwega. Ndikana nĩ mwakinyire. Kana rĩu mũrathiĩ Singapore. Koguo na njĩra ya mwanya nĩ rũgendo rũrambĩrĩria. Kaanani itũ nĩ kũmatha tigiti wa ũthamaki wa Ngai. Ũcio nĩyo Kaanani itũ ĩrĩa twambĩrĩirie rũgendo tũkĩhakwo mũhu. Nĩ ndonaga andũ aingĩ mĩtandao-inĩ ũkahakwo mũhu. Amwe makandĩka Ash Wednesday Manenos. Ndiũĩ kana mũhu ũcio nĩ ũteithĩkĩte. To kũhakwo mũhu tu, no ũraririkanio nĩ thabarĩ wambĩrĩirie. To kũhũrwo mbica tu wĩkĩre WhatsApp, nĩ wambĩrĩirie rũgendo. Rũgendo rwa gũtua matua. Rũgendo rwa gũcoka mũciĩ, ta mwana ũrĩa ũcio worĩte mũciĩ. Have you started the journey? Noguo nĩguo tũreyũria o mũndũ. Atĩ mũndũ thĩinĩ wa century ĩno ya 21 nĩ athiaga na akabanga thabarĩ nyingĩ mũno iria egũthiĩ. Na no tũrabanga ũrĩa tũgũthiĩ thabarĩ nyingĩ. Amwe rĩngĩ mabangaga gũthiĩ US, angĩ mabangaga gũthiĩ Israel, angĩ makabanga gũthiĩ Mombasa. No mũndũ nĩ ariganĩirwo nĩ gwĩcerera we mwene. Tũkariganĩrwo nĩ gwĩcerera ithuĩ ene. Na koguo thabarĩ ĩno twambĩrĩirie nĩ thabarĩ ya gwĩcerera, na nĩ thabarĩ ya kũhera, nĩ thabarĩ ya kwĩrekereria he Ngai. Na nĩgetha Ngai witũ atũtongorie, nĩgetha Ngai witũ atũiguĩre tha, thabarĩ ĩno twambĩrĩirie, tũrarirwo mũthenya ũngĩ na njĩra ya mwanya, tũrambĩrĩirie rũgendo, na tũraheo maũndũ mana marĩa maratũteithĩrĩria gũtua matua thĩinĩ wa ũtũũro witũ.
turerwo thiini wa ihinda riri maundu maria tuthomithagio ni kanitha kana ituge inya iria tuthomithagio kanitha. Kia mbere ni gituge kiriku? Mutiralirikana? Kia mahoya. Tutuike andu a kuhoya. Tutuike andu a gwika atia? Ahoi Ngai muriku. Tutuike andu a mahoya. Wa keri turerwo tutuike andu a kwihinga. Ngai ni mwega. To kwihinga irio githeri. Ngai ni mwega. Mundu raigire ati irio to githeri. Ngai ni mwega. To kwihinga irio. No riri irio na kwihinga maundu maria mataratwarana na ukristiano witu. Togwa thiini wa githomo kia mbere na nituguthi na mbere kuhungura makiria ati Adamu na Hawa makiro matigeke atia? Matikarie ki? Ni mutikane mwitunda. No tiganu wa muti na itunda. Itunda ni rĩrĩ muti niguo ciara itunda. Muti uyu wihaga mutigeke atia? Mutikahutie. Na ithuĩ thĩinĩ wa ũtũũro witũ nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ ĩyo Ngai aratwĩra tũtikarĩe, tũtikakuhĩrĩrie? Mũtĩ wa marakara, mũtĩ wa gũthianĩra, mũtĩ wa njuku? Ngai nĩ mwega. Mũtĩ wa gwĩcokia? Ĩyo nĩyo mĩtĩ ĩrĩa tũrerwo twĩtheme kũmĩkuhĩrĩria kana kũrĩa matunda mayo. Na mũtĩ ũcio waikĩtio gatagatĩ-inĩ, muti ucio ndiramenya niki, to muti ucio ndwarigicĩirio kana ũgekĩrwo thigĩngĩ nĩgetha ndũkarĩo. Mũthenya wa kiumia twairwo nĩ tũhetwo wĩyathi. Ti mũndũ nĩ ahetwo wĩyathi wa gwĩthurĩra kana nĩ gĩkuũ kana nĩkĩ? Mũndũ eke atia? Mũndũ athure kĩrĩa wĩka atia? Kĩrĩa ũkwenda gũcagũra thĩinĩ wa kĩrĩra gatoreki, that you are given freedom, the freedom to choose. Guthura. Wo uthuraga ki? Thura gikuo kana muoyo? Kuo ni uhetwo wiyathi ucio wa gwithurira. Na kuo muthenya wa muthi tukiambiriria na tugithi na mbere ati thiini wa maundu maria tuheatwo mathundu macio mana, wa mbere twaiga ni mahoya, wa keri twaiga ni kwihinga, wa gatatu tugaga ni kuhera na kwirira, wa gatatu ni kuhera, na wa kana ni gwika ikiro cia tha. Ithe tuhingie maundu macio na ithe maundu macio mahingeri, then nitukoragwo tukigerera mathina maingi na mathinio maingi muno, tondu Saitani ni akoragwo agitugucaniria mwena umwe turia Ngai Saitani no arenda kwiguceria mwena wake, to Saitani ndakomaga. Kuragwo Saitani ti kihi, Ngai ni mwega. Na mundu ungi akenjira Satan is not your age mate, ni mukuru muno gugukira, kuo ni oi maundu maingi. Na koguo na njira ya mwanya Saitani akoragwo agitwarana na ithuĩ. Na koguo thiini wa githomo kia mbere twaigua mundu gwitwo Adamu na Hawa ati ni mahenirio no magika atia? Makiria ki? No wambiriire mutumia enake na agitwarira u ndiamenya niki gwitagwo Adam sin, na ni Hawa niwe wakiambiriirie na akigwatia mucari muthuri wake. Ngai ni mwega. Hau ni hu atumia tiega ate mbere araiga aca we. Koguo na njira ya mwanya gutie mundu utageragio, na koguo turona akigerio agathie agatwarira muthuri wake. Saitani agatuika wa kuingira thiini wa mucii ucio. Saitani akaingira thiini wa uturo wa mundu, na hau niho ngwataniro ya mundu na Ngai yanyihanyihire. Ngwataniro ya mundu na Ngai ikinyihanyiha. Adamu akirehe gikuo thiini wa thi. No turaigua atiriri thiini wa githomo gitu kia injiri, Yesu Kristo nake ri we ni agerio onake no ndanagwa na atuikire muhotani. Na Yesu Kristo to niwe watumitwo akirehe ngwataniro ya yorite akimirehe. Ona here boto inaga Adamu na Hawa ma ego Mariamu ciarirwo ati Adamu na Hawa magiturehera gikuo, nake Yesu Kristo na njira ya guciarwo agiturehera muoyo, agiturehera nema, agitukuhakuhiriria hakuhi na Ngai ni undu wa ngwataniro iria yorite. Na nikio mundu gwitwo ithomo riu kana thiini wa ithomo riu ria keri twaigua mundu gwitwo Paulo keriria na Kristo a Roma arathi na mbere kumera
utiganu kana araringithania magerio maya meri uria Kristo okire kurehe ngwataniro njega na giturehe hakuhi na Ngai. Na koguo na njira ya mwanya tukona aciari aya nimetikirire ngoma aingire thiini wa uturo wao. Ria wetikira ngoma aingire thiini wa uturo waku uthia na mbere na guthira. Wamwitikiria aingire kiongo akaingiria ki mwiri wothe. Aingiria mwiri wothe uturo waku ugathuka. Kwa rira wetikira Saitani na ikio twaigua riria Ngai okire hwaini to ni amenyerete guceraga na Adamu na Hawa. Aramera Adamu mwiku makaiga atia twijaga ate wehia uturehagira njaga tukaigua tutare na nguo wanakorwo wikite kiundu kirito no kwa andu matiramenya ukonaga no kwa andu ni maramenya ugakorwo kinya nduiganeire gatagataini ka andu tondu nureigua he undu winjaga kwa njaga kana thiini wa wihia uturehagira njaga. Na koguo mundu gwitwo Adamu ni maire kwihoka Ngai thiini wa uturo wao wothe magitikira Saitani amahingise makihe Saitani kamweke thiini wa uturo wao. Na koguo na njira ya mwanya andu mombitwo na makaheo uigiririki mwega na magatugirio makaigwo murundaini nyamu ciothe ikaigwo nja o makaigwo thiini makienda kuma mugundaini maikarage nja ta nyamu. Ngai ni mwega. Kuo ni guthura mathurire na makerwo mwahuthira maundu maya na mwarumirira maya muguitura thiini wa mugundaini uyu no mwathura gwika mugaru wa maundu maya then ni mwathura gukoragwo mwinja. Na koguo na njira ya mwanya wihio kiingira thiini wa thi. Na kwa muthenya wa muthi turathi na mbere guthikiriria uhoro wa mathina ati uturo wa Mukristo niki kanitha iturahiria kiumia giki kia mathina kana kiumia gia magerio ati Mukristo wothe no muhaka ugathi ukigera no ikorwo ndugeragio wina gathina. Ngai ni mwega. Twirago ndidange mwira ati ugukorwo nduri wacemania na Saitani mugitwaranaga hamwe. Ngai ni mwega. Mundu muratwarana hamwe noga mugicemania utingihitania na mutingiguthana ciongo no andu maraima ona ta mugitengerete kiharo mutengereo no amwe maratengera anti clockwise kuona mwaka andu acio hena possibility andu acio magutha niguo toro witu hana we are running clockwise but sasa Saitani yokaga the other way nigetha mutungane muguthane. Na koguo ni wega muno kanitha etuhete kiumia giki turirikane tuturo wa Mukristo wothe ni ukoragwo na mathi ni ukoragwo na mathina ni ukoragwo na mathinio. Saitani ndakomaga nikio kwa itu maiga tuhithwo tugera mwathani tuhithe mathagu-ini make na riboro moina tukigira moina ate tukigira moina hado toina ha mwikinae asui na moyo akwa ni ukuhona mumuoneire tukahuthwo ni mumuone ki koguo atucokaniririe. Na koguo magerio marikoragwo ho no turikaga atia twina mwathani ni turituikaga wa kuhotana. Our model niwe tutiroya model ya Adamu aria mageririo na makigwa no turoya model ya Kristo ria wageririo ni Saitani na akihota Saitani. Undu wa mbere twaigua thiini wa mathinio macio ati Yesu agitwarwo ni muoyo mutheru weru-ini akigerio ni Saitani na akematuko manina 40 ehigite kuria thutha ucio akigwa ahutie. Igerio ria mbere Saitani amwira angoro niwe muru wa Ngai ira
mĩgate ĩno ĩtuĩke mahiga ũrĩe. Ngai nĩ mwega. Nĩguo. Guona ta mũkomire. Garũra mahiga maya matuĩke mũgate ũrĩe wĩ mũhũtu. Tũrerwo atĩrĩrĩ atĩ Saitani okaga rĩrĩa tũbatarĩte ũndũ ũcio makĩria. Oka thikũ 40 rĩrĩa Yesu mũhũtu na nĩ amũrehera itharĩka rĩrĩ kana igerio rĩrĩ atĩ garũra mahiga maya matuĩke mũgate. Satan come in the time of our need. Rĩrĩa tũrabatara ũndũ makĩria. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Saitani ekaga atĩa? Rĩrĩa ũhũtĩte makĩria nĩguo wonaga irigũ kana kĩndũ kĩa mũndũ ũcio ũngĩ ũkaiya. Rĩrĩa wĩna ũndũ ũrabatara makĩria, hĩndĩ ĩyo nĩguo Saitani okaga na agagũikia thĩinĩ wa magerio-inĩ. Mũthenya wa Wednesday he mũthuri wahũrĩire thimũ akĩnja niĩ batha tamaka ndinamenya nĩkĩ kĩanyita. Njĩra ĩrĩa itageraga ũmũthĩ ndiĩ nĩkĩ kĩnyitie ndagera njĩra ĩyo. Ndagera kũndũ gwĩtagwo Kamakis. Na mama ndona nyama ĩhĩte wega. Mũnungo ũcio wa ngũtha mecia makwa mora ndaingĩra na ndĩmũgũthukĩrwo ĩmwe batha ngwĩka atĩa? Ĩnda. Nĩ ndarĩa na nĩ gatatũka kwanja ũmũthĩ. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũhũtĩte na hĩndĩ ĩyo ũterega kanyama nĩguo ũgeragĩra handũ ũkaigua meciria maku makora. Hĩndĩ ĩrĩa ũrabatara ũndũ makĩria. Hĩndĩ ĩrĩa ũrabatara ũndũ makĩria nĩguo Saitani nake okaga agakũrehera itharĩka. Hĩndĩ ĩrĩa ma ũharĩte waririkana ma wĩture sara wa gĩkundi fulani ũkona magai kaitangĩhuria cigana ona thake na ithabu rĩrĩ. Ngai nĩ mwega. Wĩmba sama wa thukuru mwana waku nĩ aingatĩrwo kĩgerio mbia cia kĩgerio 3,000. Rĩcia rĩgoka ũrĩa ũgeka atĩa? Kaima. O rĩrĩa ma mũtumia waku arorire hwaĩ ũkona ka message ga Sirĩ Queen. Kai form ni aje. Kai ũcio magerio-inĩ ku. Rĩrĩa ũbatarĩte ũndũ makĩria ndio nĩguo Saitani okaga agakũgeria. Nake akũgeria wagwa agagũthekerera tondũ agũtiga wĩ nũi wĩ njaga sorry. Agagũtiga wĩ njaga. Hĩndĩ ĩyo agambia nake gũgũthekerera. Saitani atũgeragia na njĩra icio. Hĩndĩ ĩrĩa ma ũgarũkĩte nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa ma mũthuri waku anyuire mbia ciothe cia mũcara ũcio Saitani akagera kwĩ mũtumia neighbor. Kwĩna mũganga ndĩraiguire wa Zanzibar no araikara na haha. Tarikara. Tegĩathiĩko. Tũthiĩ. Wakĩmũcerera maũndũ maku magathũka. Wahe Saitani kamweke agakũharagania thĩinĩ wa ũtũũro waku. Na koguo reke twĩtheme Saitani. Kristo aramwĩra to mũgate wiki ũgĩtũria mũndũ muoyo no thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kiu nokĩo kĩngĩndũria muoyo. Na koguo na njĩra ya mwanya ũkambia kana ũgathiĩ na mbere ona ũthurĩtwo wĩ mũtongoria ũkona ta tondũ ndĩ mũtongoria rĩ kaita ngĩthaka na andũ aya. Mbeca ici hetwo cia kũmatongoria cia kũmerehera ũthii wa na mbere kaita ngĩthaka nacio. Ndĩmere kũrathire ciraikũrũkire. Saitani nĩ atũgeragia na njĩra nyingĩ mũno. Koguo reke tũmenye njĩra ciake na tũmenye ũrĩa tũngĩthema kũgerera njĩra ciake. Athiaga na mbere gũtũregeria, athiaga na mbere gũtũrehera mathĩna. Rekei twĩtheme na Saitani. Ũndũ ũcio ũngĩ tũrona wa kerĩ nĩ atĩ arathi na mbere kwĩrwo akĩmũtwara itũũra igũrũ akĩmũrũgamia gathũrũ mũndũ-inĩ hekarũ igũrũ akĩmwĩra atĩrĩ ngoro nĩwe mũrũ wa Ngai wĩtungumanie kĩ thĩ tondũ ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩ nĩagatha araika meke atĩa makwanĩrĩrie moko wĩtungumanie thĩ tondũ nĩagatha. No igua Saitani kinya nĩoĩ maandĩko. Saitani gũtirĩ ũndũ atoĩ. Ndĩmwĩrire Timo is very old. Nĩ mũndũ mũkũrũ mũno. Koguo we must up our game. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Tondũ Saitani nĩoĩ maandĩko, we must up our game. Let us enrich ourselves spiritually. Na nĩguo kanitha ĩtũhete ihinda rĩrĩ ĩgatũhe mũthenya o Friday tũkaga thĩinĩ wa njĩra ya mũtharaba. Tũgathiĩ njĩra iria Kristo athire na twakona magongona. Twakona magongona ma rũcinĩ o rũcinĩ. Na nĩgetha wĩhotore tondũ Saitani ũrĩa ũrarũa nake nĩ mũndũ mũũgĩ mũno. Nĩoĩ maandĩko. Amoĩ
na nĩ ma nĩ handĩke atĩ nĩ akarigĩrĩria Kristo kana mũrũ wa mũndũ ndakagũthwo nĩ ihiga. Na kuo nĩ oĩ maandĩko macio. Na koguo he bata tũthi na mbere gwĩkĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ũtũũro witũ. Kristo ahotire tondũ nĩ arĩ na ciugo, arĩ na maandĩko, amũhota. Saitani gũtirĩ kĩndũ kĩmũhotaga ta kiugo kĩa Ngai. Rĩrĩa wakorwo nĩ itharĩkĩra ona rĩrĩkũ wera Saitani, na ndakwĩra Saitani nĩ ũkuma gũkũ, nĩ gũtigana na mũthuri wako, tondũ nĩ kwandĩkĩtwo Saitani athũire ũguo, ũromwĩra ũguo maita merĩ matatũ, ndagĩikara kũndũ kũu gwaku. No tondũ nĩ wakĩregire Bible yatuĩkire firifiri-rĩ, ũgwĩka atĩa? Tiga wakorwo matharĩka ũtwarwo na gũkũ gwa kĩrĩa wĩtagio indo, wĩtagio anga ũrehe ngũkũ yaka yake, ũgoka na ngũkũ ya white, ũgoka na mũting'o ici wa ngara, magego ma ndinoho. Maũndũ macio mothe magatuĩka ma gũgũthumbũra thĩinĩ wa ũtũũro waku. Koguo watigana na Kristo na warega gũthoma maandĩko, maũndũ macio mothe marĩa maragĩgũkoraga nĩ maũndũ ma gũgũthumbũra, nĩ maũndũ ma gũgũthĩnia. Kristo nĩ ahotire Saitani na maandĩko. Na koguo rĩu tondũ Saitani arera Jesũ etungumanie, nĩkĩ ekwĩguna nakĩo? Ekwĩguna nakĩo na Yesu Kristo gwĩtungumania thĩ? He kĩndũ ekwĩguna nakĩo? Naguo thĩinĩ wa ũtũũro witũ no mũhaka twĩtheme na Saitani. Rĩrĩa mũracokoriana na neighbor-rĩ, mũtumia wa neighbor gakwĩra nĩkĩ arakũruma ũguo, ndũmũgũthe ciugo karũmanĩrĩrio wone, nayo kamwĩra nĩ numaga mũndũ kinya nguo ikohoka. Nĩ ũrĩa arumani. So after kũrumana weguna, tondũ mwarũa-rĩ na neighbor kana mwarũa na ũcio ũngĩ-rĩ, weguna nakĩ? Tondũ nĩ wakĩrũa. Rĩu he kanda ĩmwe atĩ tondũ nĩ mahota mũbira akerwo nĩ iria ingĩ, we kasoma soti. Ona ndoĩ gwĩka soma soti, agĩka soma soti kĩongo gĩgĩkindĩra kĩgwa thĩ na kĩongo. Nĩ ngumo, tiethe ngumo. So wetha ngumo, so koguo no mũhaka igerio kana magerio ma Saitani marĩa matũkoraga tũthi na mbere kũmethema. Toguo tũraigua Kristo ethemire. Ũndũ wa mũico ũrĩa Kristo arerwo atĩ agatwarwo karĩmũthũrũ mũndũ igũrũ, akerwo atĩa? Wetĩkĩra, akĩmuonia mothamaki mothe. Rora Ngai, rora ploti maguta, rora mangari icima Ngai. Wĩtĩkĩra tu ũndurĩrie ndu ũgoce, ici ciothe nĩ ciao, ciothe nĩ ciaku. Ũndũ tũĩ na ũndũ ngũmwĩra, Saitani ndarĩ kĩndũ gĩa nĩmo ngoma, ndarĩ kĩndũ gĩake nĩ kũiyaiyaga. Ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake nĩ kũiyaiyaga. Ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake kũiyaiyaga. Ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake nĩ Saitani ndarĩ mũthuri aiyaga waku, ndarĩ mũtumia aiyaga mũtumia waku. Mũtumia waku agacenjia, ũkarigwo atĩrĩrĩ, karĩ gũcenjanĩrio. Ũyũ no ũrĩa ndahikirie, ũyũ no ũrĩa ndohire gĩcũhĩ. Aingĩrwo nĩ ngoma, maũndũ mageka atĩa? Akaigwo agakĩingĩrwo nĩ ngoma. Ũyũ nĩwe mũthuri wakwa ũrĩa ũtanyuaga kĩndũ no iria anyuaga na yogati. Rĩu itũũra rĩrĩ rĩothe anyinĩte njohi yothe no kũnyua, oya ciothe agĩkagĩra kĩrĩa. Ũyũ nĩwe mũthuri wa, ũyũ nĩwe mwana ũrĩa wakwa. Saitani ndarĩ kĩ? Na nĩkĩo tuonaga Saitani ndarĩ mũCWA, ndarĩ mũCMA, no aiyaga aitũ. Nĩkĩo ona no ũtarĩ andũ manaima thĩinĩ wa CWA kana thĩinĩ wa CWA, thĩinĩ wa CMA matũraga na gũkũ bara. Mũtumia wako kaĩ maikarĩre atĩa mithe ĩyo? Ũcio baba wao yetwo JP, ũcio mũirũ nĩwe wamaceithĩrio, arĩrugarĩ gĩtheri. Saitani ndarĩ kĩndũ gĩake, akaiya mwana ũrarĩ mwega. Tũkona rĩu nĩambia kuoya maratathi na kũnyua ndawa. Tũkona nĩ acenjia, nĩambia kũnyua bangi. Ũtũũro wako ũgacenjia, mwana ũcio agathinĩkana, na mũico-inĩ tũkamũtwara kaburi-inĩ. Saitani atigagĩrĩra mũciĩ nĩ waharagana, agatigagĩrĩra athuri nĩ mora, agatigagĩrĩra ona nĩ mora kanitha-inĩ, agakũrehera rĩciria, kanitha ĩyo nĩ mũretio mũno, tia gũcoka gũthiĩ, thiaga ĩngĩ na gũkũ ũgathiĩ. Nĩkuo agatinda agĩkwagangia. Na koguo na njĩra ya mwanya, Saitani ndarĩ kĩndũ gĩake nĩ kũiyaiya. Ndarĩ na bamĩrĩ, akaiya yaku. Ndarĩ mũtumia, akaiya mwana waku,
akaiya indo citũ ciothe. Na nikio tuonaga ona Harry Potter inaga Saitani etagwo atia akora muthuri wa CM akora mutumia wa CW akora mwana kwaya. Saitani ni kimunya na ni kimu kuna mwaka tuikare twihandite simama imara katika imani ili shetani asikuimbe niguo. Koguo muti ucio thengagirira o muthenya ucio wa utaringaine na uturo wa kingai ko uturo ucio niguo Kristo araiga witheme to Saitani no kugucagiriria na atigaga ni wenda agagucamithia hanini. Mutumia ucio acamithirio hanini gucamithio gathire gatina gacamithio hanini akigua nire agitengerera muthuri agicamithio uguo ko Saitani okaga uguo aturumirire etuite murata na akienda nigetha athie na mbere gutunyarira. Ko twere mwathani hingo ciothe athie na mbere na gutuhitha athie na mbere na gutuiga wega-ini wake. Na niguo ihinda riri rituike ria kuguni twerie maundu maria mothe matagucagiriria Ngai, maundu maria mothe magutute, maundu maria mothe magutuma twicokie Ngai witu tumenye ati ni atwendete. Na twaigua thiini wa ithomo kiu kia injiri githira ati Saitani akimutiga atiriri araika magiuka makimutungata. Kurire wa cindana mathaithana na mathinio Ngai ni ari gutumagira andu ake. So don't never quit. Maundu maria mothe uragerera tia guthinika. Ngai ni aroka ni aragutumira muraika oke agwike atia aguteithiririe ni aragutumira muraika. Kwa maundu macio mothe maguthinitie to mutharaba ni maingi no ko ni muthuri waku na mutumia no ko ni ciana ciaku ndukamake. Ngai ni aragutumira muteithia oke nigetha aguteithiririe. Tumukumie Yesu Kristo. Thutha wa guthikiriria mugambo ucio reke ire iturugame tumbure ke twathikiriria. Ni gwitikia Ngai umwe na iria itonekaga, mwathani omwe Yesu Kristo mwana wa Ngai wa mumwe na muciare ni ithe kuma mindi na mindi kwa Ngai utheri kuma utheri Ngai ginyu kuma Ngai ginyu ciare utari mumbe mugire umwe na ithe wombithirie indo ciothe na ni undu witu ithuĩ andu na iguo tukahonoka kiuma o igũrũ. Ni agĩire mwĩrĩ na hinya wa Muoyo Mũtheru he Maria thingi na agĩtuĩka mũndũ. Ni ambirwo ni undu witu Poncio Pilato agĩathana agĩtandiũrwo na kire mũthĩ wa ithatũ ni tuhoe. Ngai kihoti othe na wa mindi turagucokeria ngatho ni undu wa mweke uria utuhete thiini wa ihinda riri ria kwandira Jesima thiini wa rugendo ruria turambiriirie rugendo rwa gucokana kuri we. Thengio muno ni undu wa gutwariria ati thiini wa rugendo ruru ni turicemanagia na moritu no wi hamwe na ithui. Uratwira tutikaime wega-ini, uratwira ni uguthi na mbere na gutuhe hinya, guthi na mbere gukua mitharaba itu, guthi na mbere gukuma thutha tutegucoka na thutha. Ututeithie hingo ciothe tutigacoke na thutha ta aciari a mbere aria metikirire makiaga gukwihoka wihia ukiingira thiini wa thi. Tuteithie ona thiini wa micii itu tukwende tukwiriririe na tutwaranage nawe hindi ciothe, hindi ya mathina na hindi ya gikeno. Mwathani utuigue. Tuongerere ihoya ringi. Mwathani Ngai mwene hinya wothe nituoka mbere-ini ciaku rucini rwa muthenya wa umuthi turagucokeria ngatho ni tondu wa gutuhe kiheo kia muoyo, ugima mwega wa mwiri ona kiheo kia witikia.
twagucokeria ngatho ona tondu wa kiheo kia muthenya wa umuthi, tugakuhoya hinya na wega waku na nigetha twike kuringana na wendi waku. Turagucokeria ngatho ni kiheo gia kanitha yaku theru, na tukahoya utuhe hinya wa kumitungata, na tukahoera athinjiri Ngai aitu othe, ngathi ciothe kuma Pope, Cardinals, Bishops ona Fathers aitu othe, na nigetha na hindi ria maragutungata ukamongerera hinya waku. Thengiu ni undu wa kiugo giaku kiu warikia gutwariria uhoro wa magerio. Ni turamenya magerio ni maingi, no turakuhoya gatagati ka magerio mau mothe utunyite na guoko gwaku. Twaho gutukiuga Mwathani utuigue. O rĩngĩ mũthamaki mwega, twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa mĩciĩ ũtũhete baba witũ. Nĩ wega Ngai witũ kuona nĩ ũtũrathimĩte Mwathani Jehova na kĩheo kĩnene Mwathani Jehova ona gĩa ciana citũ. Nĩ tũngĩenda kũiga mĩciĩ itũ moko-inĩ maku mũthamaki wa matu-inĩ. Ũtũhe hinya Mwathani Ngai baba na ũhotani wa kũhota kũhũrana na magerio mothe ma Shaitani. Nĩ twagũthaitha baba witũ ũtũtũmĩre roho waku mũtheru na nĩgetha tũikaranagie na wendo ona wĩiguane thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Na twakũhoya ũguo tũkiugaga Mwathani ũtũigue. Mwathani twoka mbere-inĩ ciaku rũciinĩ wa ũmũthĩ Mwathani, tũcokeria ngatho ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo na ũgima wa mwĩrĩ Mwathani. Tũrakũrehera mbere-inĩ ciaku arutwo othe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ona nja ya Kenya Mwathani. Ũrotũririkana tũgĩthoma Mwathani, tũgatuĩka wa gũtũhingũra meciria Mwathani, tũgatuĩka a kũnyita kĩrĩa arimũ aitũ maratũthomithia Mwathani. Ona arutwo othe mangĩkorwo me mũciĩ Mwathani nĩ ũndũ wa kwaga school fees Mwathani kana kũrwara Mwathani, ũgatuĩka wa kũmaririkana rĩrĩa rĩatha Mwathani, ona ũtuĩke wa kũmarathima Mwathani. Tũraririkana ona arimũ aitũ Mwathani, ũrathimage wĩra wa moko mao Mwathani, ũtuĩke wa kũrathima mĩhang'o yao Mwathani, ona ũkamahe ũgima wa mwĩrĩ Mwathani. Aya nĩ macotuku wa Mwathani ũtũigue. Tũhoere ciana na aciari. Tũragũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa ciana. Tũrahoera ciana iria cina mathĩna ma mwĩrĩ, makĩria street boys and girls. Tũrahoera aciari aitũ Mwathani ũmahe mbeca, tuone gĩa kũrĩa, gĩa kwĩhumba na gĩa gũthomithio. Mwathani ũtũigue. O rĩngĩ Mwathani no tũrathiĩ na mbere gũkũhoya nĩ ũndũ wa wega waku Mwathani, ũrĩa Mwathani ũtũrathimaga naguo. Kahinda-inĩ gaka tũrarehe bũrũri witũ baba mbere yaku, tũkĩrehe president witũ Mwathani Ngai ithe witũ ũrĩa tũtungatagĩra, mũnini wake ona arĩa marĩ thutha wake Mwathani. Tũgacoka tũkarehe Mwathani arĩa Mwathani makoragwo magaĩirwo mawĩra ma gũtungatĩra mwananchi baba. Mũno makĩria ta mawĩra marĩa mwananchi akoragwo akĩbatara nĩmo ta gĩthomo na thibitarĩ Mwathani Ngai ithe witũ, ona ũrĩmi ona mĩthiĩre ya mabarabara Mwathani. Ũmahe ũigĩrĩrĩki rĩrĩa maratungatĩra mawĩra macio mao, na nĩgetha Mwathani Ngai ithe witũ matũtungatĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũgathiĩ ona mbere gũkũhoya nĩ ũndũ wa wananchi arĩa makoragwo bũrũri wa Kenya. Mũno makĩria ta mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũrona ũrĩa magomanĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ baba, matigomanĩte ũguo bũrĩ, magomanĩte nĩ ũndũ wa gũcokeria ngatho nĩ marĩa wĩkĩire o mũndũ ena rĩtana rĩake, na nĩ arenda kĩrathimo kuma kũrĩ we Mwathani Ngai ithe witũ. Ĩthiĩ ona mbere kũmarathima rĩrĩa Mwathani maratungata bũrũri ũyũ witũ, nĩ matemaga itemi inene mũno makĩria Mwathani Ngai ithe witũ, na mũno makĩria nĩ makoragwo magwĩtĩkĩtie. Tũgathiĩ ona mbere kũhoera thayũ wa bũrũri, na tũgathiĩ na mbere gũkena tondũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ona thutha wa maũndũ mothe na maritũ mothe marĩa tũrahĩtũkĩra, Mwathani Ngai ithe witũ bũrũri witũ ũrĩ na thayũ. Mwathani ũtũigue. Twĩna macio tũrie maitũ nyina wa Ngai atũhoere harĩ mũrwe tũkiuga nĩ ndakũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, warĩ mũrathime kũrĩ aka othe, na Yesu mũciaro wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũthenya nyina wa Ngai tũhoere ithuĩ ehia rĩu na ihinda rĩa gũkua. Tũrahoya macio mothe nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ.
ngai kä oti othe arathime matega manyu akĩmarathima arathime ũtũũro witũ athime mĩgũnda itũ ĩrĩa tũrĩmaga atũrathime arathime kanitha witũ arathime othe arĩa tũrathikĩrĩria na mũno makĩria tũhe ũtana makĩria ihinda rĩrĩ rĩa gũteithio na arĩa manabatara ũteithio witũ tũmateithagie na indo citũ agĩtũrathime atũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na wa meciria tuone nyingĩ cia kũmũtegagĩra acirathime Ngai Ithe Mwana na Muoyo Mũtheru. Kä hoti othe nä tå hoe we Mwathani nä twakoya å tå tue agä rä ru a gå kå rutä ra wega matega maya maitå o ithuä tå rambä rä ria gå kå ngå ä ra magongona na igongona rä rä a rä nene twahoya uguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ambatia nĩ ngoro cianyu. Cokie ngatho kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Ti-itherũ nĩ wega na nĩ kĩhoto na ũndũ mwagĩrĩru ũteithagia ũhonokia. Tũkũgathaga hingo ciothe na kũndũ guothe. We Mwathani Ithe Mũtheru Ngai kĩhoti othe na wa mĩndĩ ũrĩa tondũ wa kwĩnyerekia gwitũ ũnyihagia mĩtugo mĩũru werekagĩria meciria maitũ na igũrũ akaheana hinya na ũtũgĩ nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Tondũ wake araika nĩ makumagia ũkaru waku. Araika hinya makaũtĩa. Araika hinya makainaina. Ikenero na mbũtũ cia ikenero na akeni a serafi me hamwe nĩ magũkũngũyagĩra na gĩkeno. Na kwa ũguo nĩ tũgũthaitha wĩtĩkĩre kayũ gaitũ. Geturanĩre hamwe na kao tumbũre na wĩnyihia tũkiugaga.
Ti-itherũ ũrĩ mũtheru we Mwathani gĩthima kĩa ũtheru wothe. Kwa ũguo agerithia nĩ twagũthaitha mategama na ndathimi cia muoyo mũtheru nĩguo matuĩke nĩ ũndũ witũ mwĩrĩ na thakame ya Mwathani witũ Yesu Kristo, ũrĩa rĩrĩa akunyanagĩrwo gatandiũrũ akĩendaga nĩoire mũgate na acokia ngatho akĩwenyũranga akĩũnengera arũmĩrĩri yake na akiuga, oyani na mũrĩe inyuĩ othe, amu nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkaheanwo nĩ ũndũ wanyu. Oguo marĩkia kũrĩa nĩoire ona gĩkombe na acokia ngatho rĩngĩ agĩkenengera arũmĩrĩri yake na akiuga, oyani na mũmenyue inyuĩ othe, amu gĩkĩ nĩ gĩkombe gĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩa mĩndĩ na mĩndĩ, ĩrĩa ĩgaitwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa rĩoherera ya mawĩhia. Ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. Tumbũre hitho nene ya wĩtĩkia witũ. Kwa ũguo tũkĩrikana ikuũ rĩrĩũka rĩake Mwathani, nĩ tũgũtegera mwate wa ũtũũro na ikombe kĩa ũhonokio. Twĩkũgatha tondũ nĩ watwĩtĩkĩria tũikare harĩ we ona rĩrĩa tũtagĩrĩirwo na tũgũtungatage. Na nĩ tũgũgũthaitha na wĩnyihia atĩ twamũkĩrĩte mwĩrĩ na thakame ya Kristo, tũcokanĩrĩrio nĩ Muoyo Mũtheru tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Mwathani, ririkana kanitha yaku ĩtambĩte thĩ yothe na ũmĩrũmie thĩinĩ wa rwendano, o hamwe na ndungata yaku baba witũ mũtheru Leo wa 14, mũthikabu witũ mũnene Philip Anyoro, mũteithĩrĩria wake Daudi Kamau, athikabu na batĩrĩ a thĩ yothe, ona rĩu ningĩ kĩrĩndĩ kĩgomanĩte haha thĩinĩ wa kanitha ĩno, mokĩte gũgũcokeria ngatho magĩkwĩrahĩra mabataro mwanya mwanya marĩa marenda ũmahingĩrie. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria matanya maitũ mothe o kũringana na wendi waku. Ririkana ndungata yaku ĩrĩa ũhurũkĩtie Reverend Father Peter Kĩarie wa Mũtũnga, ona Lucy wa Ngũi wa Karoki, arĩa wĩtĩte harĩ mathame thĩ ĩno, ĩtĩkĩra atĩ ũrĩa magĩkanio rĩĩtwa rĩa mwana waku o ũguo magerekanio na iriũka rĩake. Ona ningĩ ririkana ariũ na arĩ a ithe witũ arĩa makomire mehokete kũriũka, o hamwe na arĩa othe marĩkĩtie gũkua, ũmamũkĩre ũtheri-inĩ wa ũthiũ waku, tũiguĩre ithuĩ othe tha nĩ tũgũgũthaitha, na nĩguo twagĩrĩrwo nĩ ũtũũro ũtathiraga, hamwe na mũciari mũkeni wa Ngai Thingi Maria, ona mũtheru Joseph mũthuri wa thingi ĩno, arekio na atheru othe, atheru ngara na itu othe arĩa magũkenire marĩ gũkũ thĩ, nĩguo tũgũkumia na tũkũgathĩrĩrie nĩ ũndũ wa mũrũguo Yesu Kristo. Nĩ ũndũ wake na mwenake na thĩinĩ wake, we Ngai ithe kĩoti othe,
nĩ ũkumagio na ũkumio wothe, mũrĩ na muoyo mũtheru magana-inĩ mothe ma mĩaka. Rĩu ta ũrĩa tuonete nĩ Mwathani, nĩ tũkwĩyũmĩrĩria kuuga, Baba witũ ũrĩ igũrũ, nene waku ũke, ũrĩa ũkwenda wĩkwo gũkũ thĩ ta igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mawĩhia maitũ tũrĩa twagera arĩa matwĩhĩtie, na ũtũkaũtwo ũtaari-inĩ mũũru, honokie ũũru-inĩ. Tũhonokie nĩ twagũthaitha we Mwathani maũru-inĩ mothe, wĩtĩkĩre tondũ wa wega waku gũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ, na nĩguo twahotithio nĩ tha ciaku tũikara hingo ciothe tũtarĩ na wĩhia na tũtegwĩtigĩra gũka na kĩ, twetereire ũtokete na gĩkeno ũcoka wa mũhonokia witũ Yesu Kristo. Thamaki-inĩ waku ona hinya kana ũkumĩra. Mwathani Yesu Kristo, wewe rĩareki waku nĩ ngũmũtigia thayũ, nĩ ngũmũhe thayũ wakwa. Ndũkarore mahia maitũ no ũrore wĩtĩkia wa kanitha yaku, na kũringana na wendi waku wĩtĩkĩre kũmĩiguithania na kũmĩcokanĩrĩria. We ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ. Thayũ wa Mwathani ũroikara na inyuĩ rĩu na hĩndĩ ciothe. Twĩhokanĩre thayũ wa Kristo. Onei gatũrũme ka Ngai, onei ũrĩa ũthengagia mahĩhia ma thĩ, ũũ nĩwe watoririe mathĩna, twamwĩtĩkĩra tũtongorie, nĩ arĩtũheaga hinya wa gũhotana. Gũkena nĩ arĩa othe metĩirwo na marĩaga irio cia Mwathani. We Mwathani ndiĩ mwagĩrĩru
no ũrĩ wakwa no arĩ mwĩrĩ wa Kristo njĩgĩra yakinya ũtũ-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ
ti mugate wiki uturagia mundu muoyo no ni kiugo o giothe kiria kiumaga kanua ka Ngai. Ni tuhoe we mwathani ithuĩ twarikia kuria mugate wa matu-ini uria wikagira hinya witikia ukarehe wetereri na kaingĩhia rwendo ni twakuhoya utuhotithie kumwĩriragĩria uria arĩ we mugate uria wa muoyo wa ma uria uturaga na wathanaga magana-inĩ mothe ma mĩaka tuikare thĩ. Nĩ thengio Father. OCPD wĩtagwo Maina Mbogo ekũrĩa Nairobi aranjĩra ndũme pole ciake kũrĩ Father Peter Kĩariĩ na akandũma kũrĩ we Father, na nĩ aingĩ mũno matũmĩte message icio makiuga Father Peter Kĩariĩ ũrĩa acenjetie mĩtũrĩre yao kĩũngai kĩmuoyo oro ũndũ ũmwe na mahunjio matarĩ na mũthia, na koguo aingĩ mũno Emiri Karuga, Kagenyi wa Mari Cikũ Gakere, Mace Muthoni nĩ amwe arĩa aingĩ makoretwo magĩtũma message cia kũhe hinya family oro ũndũ ũmwe na Diocese ya Nairobi nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ Father Peter Kĩariĩ na aheo kĩhurũko gĩtathiraga tondũ nĩ agarũrĩte. Ona Njoki Wainaina araririkana atĩ nĩwe wamũnyitithanirio hiki kũrĩa Nairobi. Acio nĩ amwe arĩa ona Kimu wa Ndawa nake arauga otaguo atĩ nĩ aratambũra Father Peter Kĩariĩ nĩ ũndũ wa kũgarũra na wĩtĩkia wake mũnene makĩria. Harĩ nake mũtungatĩri wĩ haha aranjĩra atĩ aingĩra kanitha-inĩ aigua te kũgwa magerio-inĩ tondũ nĩkuo twarĩ kanitha mũthenya wa kiumia ACK ya kũrĩa St Stephen Gathiga na maingĩra makora kanitha wao ndũrĩ onakĩ. Kũiyĩtwo gũkaiywo keyboard, gũkaiywo screen, gũkaiywo mixer, gũkaiywo indo ciothe na matiga maito na ndibei, koguo na mũtungatĩri ndiũka nĩ ekwamũkĩrithania mũthenya wa ũmũthĩ okorwo nĩ ekũheanaga gĩathĩ. Ũcio nĩguo ũrahuhu, ũcio nĩguo ũrĩa ũngĩtwo umbuthe wa andũ matarĩ na hakiri njega, kũingĩra kanitha na kũnũha kĩrĩa gĩothe etĩkia makoretwo mahothete. Ngai aromonekera, tũtikũmaruma ona tũtikũgwa magerio-inĩ marĩa twerwo mahunjio-inĩ matũmarume nginyagia mohokwo nĩ nguo. Avana ithuĩ tũkũmaneana tuge indo icio irakĩmateithia angĩkorwo maraiyaga imateithie, irokĩmateithia nĩguo makĩgarũrũke, na magarũrũka mangĩgetwo harambe ya kanitha magathiĩ mahothe indo ta icio nĩguo magaicokia kĩndũ na kĩndũ kĩngĩ. Nĩ tũraheana pole kũrĩ mwarimũ wa Diocese ya Nairobi. Mwarimũ etagwo Karoki, nĩ atigĩtwo nĩ mamu wao Rucia wa Ngũi. Mwarimũ akũhe hinya, ona family yanyu rĩrĩ mũracakaya mamu wanyu, Ngai amũhe hinya. Nĩ ndĩrahe family pole family ya Kang'ari othe me harĩa Kagaa, Ngai amũhe hinya nĩ gũtigwo nĩ tata Philomena Muthoni kana nyina wa Njobi, ona mbarĩ yothe ya Bernard Kahwaĩ kana mbarĩ ya Kĩmako handũ ya Rũma, ona inyuĩ Ngai amũhe hinya. Ndĩramenya nĩ family igĩrĩ icitainwo tondũ nĩ mũndũ nĩ brother na sister makuĩte hĩndĩ ĩmwe. Ngai amũhe hinya family yothe ya Kariũki ya Kĩmako oro ũndũ ũmwe na family ya Kang'ari me kũrĩa Kagaa na kũrĩa Ndĩa, ona family ya Ndũng'ũ wa Kariũki. Na inyuĩ nĩ ũndũ wa kũrwarĩrwo nĩ mũtumia wa Ndũng'ũ nĩwe mwarimũ wa kwaya kũrĩa Thigio Parish. Ngai amũhe hinya hĩndĩ ĩno mwĩna nditi ya kũrora ũmwe wanyu ũrĩa ũkomete thibitarĩ, hamwe na arĩa angĩ othe makoretwo maigutigĩtwo kana magakorwo na kĩeha nĩ ũndũ wa gũkorwo matigĩtwo. Ona ningĩ nĩ kũrĩ nao angĩ mahabanga harambĩ nĩ ũndũ wa arwaru arĩa barĩ thibitarĩ. Harĩ mũtumia wĩtagwo Hilda wa Mbũi wa Ndicũ, nĩ arabatara kĩgĩna kĩnene nĩguo akorwo akĩrigitwo na harambĩ nĩ mweri 8 mweri wa gatatũ kũrĩa Kanjaĩ kanitha-inĩ wa Full Gospel. Ngai ahe aetĩkia hinya nĩguo magathiĩ kũmũhothera na mamũhe hinya wa kũhona, nake arĩkie kũhona nĩguo aigue wega. Ndĩraigua magerio-inĩ no mũthĩ njikĩtio magerio-inĩ matahana, tondũ ndũrĩ wona ũikĩtio gatagatĩ ka ateti erĩ ũkarigwo ũngĩhe ume ũkũhũthĩra protocol ĩrĩkũ wage kũhũthĩra ĩrĩkũ. Senator,
hene mwe uri wagwa magerio-ini ta maria twerwo ni father ukona AC mbeca cia bururi haha na uyu senator haha twanakorwo tukigwa magerio-ini na muno magerio maria ndanagwa nĩ rĩrĩa tweragwo tũikie Rigathĩ wa Gachagua nja mbeca cikĩigĩrĩrwo hau ũgacirora ũkarigwo citige kana ũthiĩ atĩa no nĩtwagĩcitigire na tũkiuga tũtikũmũikia nja ithuĩ tondũ nĩtwĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩaroraga mũndũ na amuonaga hingo ciothe ona e nduma-inĩ na ngakena mũno nĩ ũndũ wa gũka kanitha ũyũ witũ wa Mĩtahatũ wa St Teresa gũkũ nĩkuo ndaciarĩirwo nĩkuo ndabatithĩirio ona kĩrĩra ndona mwarimũ wakwa Patrick harĩa na father nĩatũhunjĩria wega father Kĩai na kaũndũ karĩa ndainũka nako ũmũthĩ nĩ atĩ angĩkorwo ndũrĩ wacemania na caitani ũtwaranaga nake ithuĩ nĩtwathire tũgĩcemania nake na maũndũ make tũkamona no nĩkĩo tũugire tũtigũtwarana nake nĩkĩo tuga maũndũ marĩa mekĩka moru tũkanĩrĩra ta ciana citũ cia Gen Z kũragwo gĩthomo gũthũkio thibitarĩ gũtirĩ ndawa ona gũkũ twĩ nawe gũkũ gũtirĩ na thitima ĩno nĩ generator twahoerera nigetha gũkũ igongona rĩthiĩ na mbere ciroririo ira gũtirĩ thitima na nĩkĩo ndera father iyo generator tũkũhoyagĩrĩra ona tũtikũhoerera rĩngĩ nĩ ngũmagũrĩra ya kanitha ũyũ nigetha hĩndĩ ĩngĩ tũtikanakorwo tũkĩhoerera maũndũ ta maya na nigetha maũndũ magathiĩ wega gũkũ gwitũ nĩ mũciĩ mami witũ ararĩ wa kwaya kana akoretwo wa kwaya gũkũ araikaraga o haha ũguo niĩ ndĩ gũkũ ngaigua ndĩ mũciĩ father na thengiũ mũno nĩ kĩhunjio kĩu gĩaku nĩ thengiũ mũno senator nĩ gũka gũthoma na gũcokia makinya na mũciĩ ndĩna mũrũgamĩrĩri ũngĩ wa kĩgĩna gĩa CDF gũkũ bũrũri-inĩ na gũkũ nĩ ndĩramenya nĩ kwambĩrĩirie gũcokio ũthii wa na mbere na maũndũ maku magakorwo makĩagĩrĩte werĩ ũroraga kĩgĩna kĩa arĩa othe abunge me gũkũ bũrũri-inĩ wanagwa magerio-inĩ ũkona reke ithabu rĩrĩ rĩũke ũũ nĩ ũndũ wa ũũ nĩguo gĩthũngũri ĩteithĩke reke njuge magerio manoka no niĩ ndirĩ ndatuĩka wa kũhotwo nĩ magerio tondũ nĩ ngoretwo ngĩrũgamĩrĩra kĩgĩna kĩa NGCDF thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũrĩa twĩkaga no gũthiĩ tũthiaga kũrĩa Central Bank tũgacaina ceki cia constituencies ciothe 290 nigetha mbeca icio cithiĩ thĩinĩ wa matũra Monica Wambui kuma kũrĩa Malindi aranjĩra ngũgeithie mũno atĩ warĩ mũmbunge wake na akauga ngeithie mamu wao mũgũre nĩ aramuona gũkũ hihi gĩthũngũri na bũrũri wothe harĩ magerio tũrĩ kuona tũrorete gĩthurano niĩ no nũmĩrĩire tondũ twĩ kanitha ndikwenda kwaria ũteti na ndiaragia ũteti thĩinĩ wa kanitha no njugire tũrũmĩrĩre ũrĩa batha atũhunjĩria mũthenya wa ũmũthĩ mũno makĩria kĩndũ kĩa mbere nĩ kũhoya tũkorwo tũkĩhoera bũrũri witũ atongoria othe na ona ithuĩ nyewe tũkorwo tũkĩhoera nĩgetha tũtikekũgwa magerio-inĩ wa kerĩ nĩ tũkorwo tũkĩhinga mũno makĩria ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia tũkorwo tũkĩhinga maũndũ marĩa ũngĩmenya atĩ no makũrehere magerio ũmehinge akorwo nĩ kwaria waragia mũno hinga kanua gaku akorwo nĩ kũiya wĩiyaga wemenya ũtige kuona indo ciene indo cia bũrũri ũtige kũiya na ndĩraria ũhoro wa atongoria othe kũrĩa igũrũ gũkũ thĩ ona ithuĩ twĩ gũkũ macinani tũkorwo tũkĩeherera maũndũ mau ũndũ ũcio ũngĩ naguo ũrĩa batha atwĩra nĩ tũkorwo tũrĩ andũ megũkorwo makĩhera mehia marĩa tũkoretwo twĩhĩtie akorwo nĩ bũrũri andũ othe atongoria mehia marĩa mehĩtie reke mahere na merire tondũ Ngai witũ nĩ ohagĩra andũ hĩndĩ ĩrĩa merira na wa mũico nĩ ũhoro wa gũkorwo tũgĩka ciĩko cia tha mũno mahinda-inĩ maya ma wĩnyerekia nĩ tũgũkorwo tũgĩka ciĩko cia tha kũrĩ andũ arĩa matehotete kũrĩ andũ othe tũkorwo tũkĩmonia atĩ twĩna tha cia Kristo ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ atĩ nĩ niĩ patron wa kwaya ciothe cia parish ya gũkũ Mĩgũta na nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na kwaya mũno nĩ ndĩmendete mũno na njuge kwaya ĩrĩa ĩinaga ngaigua ngenete mũno nĩ kwaya ĩno ya gũkũ St Teresa mũtumia ũgwĩtwo nĩ ndĩramenya ikiuga ũgeithio kwambĩrĩra na President William Ruto o ũrĩa Karũngũ angĩambĩrĩra na mũndũ wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua na koguo nĩkĩo itarenda kũheana no nĩnderwo ngũgeithie nĩ Emily Karuga na hamwe nawe njĩra ngeithie Jimmy wa Rusina na oro ũndũ ũmwe na muororo wa Njambi nake akanjĩra ngeithie aniko wao egũkũ kĩnũthia wa muororo nĩ aramuona kanitha wa mwaki wa St Gregory na inyuothe mũkorwo mũkĩgeithĩka wĩ mwega we nĩkĩ gĩkũgũithagia magerio-inĩ kĩrĩa kĩngũithagia magerio-inĩ nĩ tũmathĩna tũtũ na tũtũ no ngakĩgwa oro mahoya-inĩ ngera Ngai anyitĩrĩre
na tinie nyike nĩ atumia othe me mathĩna maingĩ na megwĩcokera kũingĩ mũno, koguo tũgũaga mahoya-inĩ nĩgetha Ngai witũ agatũiguĩra tha. Na ndaiga nĩ thengio nĩ kanitha ũyũ witũ nĩ ageria na matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, ona inyuĩ Inoro gũkorwo mwĩ gũkũ tũraiga no thengio kwĩ Ngai, na tũkaiga Ngai witũ akumio mũno. Nĩ wagwa magerio-inĩ mwerirwo generator? Aca ndinagwa magerio-inĩ, nĩ gũkena ndakena twerirwo generator na yũke. Nĩ thengio mũno mũno. Nĩkĩ gĩkũgũithagia magerio-inĩ? Kĩrĩa kĩngũithagia magerio-inĩ tondũ moritũ nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, no nĩ tũthomaga kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra, tũgathoma kiugo kĩa Ngai na gĩgatũcenjia, twakĩhoya Ngai o kila mũndũ na mũtumia wothe wa CWA athiĩ na mbere na kũrũgama na kũhoya ta mũtheru Monica ũrĩa ahoyaga nginya mũciĩ wake ũgĩcenjia. Mũthuri wĩtagwo Ndirango wa Mafco Sagana aranjĩra ndĩmũgeithie inyuothe, na nĩona seneta wake mwaniki wa George nĩ kĩmwana gĩake gĩkũrĩa Ndeia, nake akanjĩra ndĩmũgeithie mũno. Muororo wa Njambi onake noguo arauga atĩ ndĩmũgeithie, na atĩ magerio nĩ mokaga no tũkerwo mothe woka onengere Ngai no yonie Saitani mandĩko, nĩ gũkorwo wamuonia mandĩko maita merĩ matatũ no ũguo ũkũhotana magerio-inĩ maku ũguo twĩrwo, tondũ Saitani nĩ kĩmunya, na koguo angĩkorwo nĩ aroka gũkũmunya mwĩtheme mũno, twĩrwo ndarĩ kĩndũ gĩake, koguo angĩkorwo we nĩ ũkwenda gũtuĩka wake nĩ haku nĩ ũgũtua matua mau mothe. Mau nĩ mahunjio tũkĩanjĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia nĩ thikũ 40, thikũ iria kanitha ũkoragwo ũhorerete ũkĩrikĩra thĩinĩ wa mahoya oro ũndũ ũmwe na kwĩhinga irio, na makĩria magakorwo magĩka ikĩro cia tha maita maingĩ, na makĩria ma mau mothe twetirie magerio, tondũ taniĩ mũthenya wa Juma ndaririkanire nĩ Friday ndarĩkia kũrĩa nyama, koguo ũcio wangũrĩire nyama Friday no enge tutikona nĩ tondũ nĩ ngageria gwĩthema magerio macio hĩndĩ ciothe, ona arĩa angĩ ona inyuĩ mũgerie gwĩthema makĩria ma maũndũ marĩa mothe mamũhĩngĩcaga na mangĩtũma tũkaga kuonana mũthenya wa Kiumia. Ndĩrenda tume gũkũ tũthiĩ o ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Kamba, kũrĩa nĩ Rari, mũthĩ tũgĩthũngũri na Rari, na koguo kũu nĩkuo tũgũkorwo tũkĩigua kĩgongona gĩa kanitha wa ACK na kĩũrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtwarithio na mbere, na makĩria ma mau mothe niĩ ndĩmũcokerie ngatho arũgamĩrĩria kanitha ũyũ wa mĩtahato wa St Teresa wa Yesu Kana nĩ kũrũgamĩrĩra wega, gũkorwo mũnyitĩrĩire wega na mwĩna wĩtĩkio mũrũmu, kuoya ndero mwĩ smart mũno. PMC nĩ ndĩramenya kwa kahinda gaka inyuothe mũgũkorwo mũhorerete mwĩhingĩte kwa gũkorwo mũkĩdance ha procession-inĩ. Ngai amũrathime na amũhe hinya wa gũthoma hĩndĩ ĩno mũkwanjĩrĩria mid-term kiumia gĩkĩ. Athuri na atumia ngatho nyingĩ mũno, na nginyagia mũthenya wa Kiumia tũkĩonana kanitha-inĩ wa St Anne kũrĩa Mũthũre. Ngai amũrathime amũige amũtanahĩre amũrigitĩre kuma magerio marĩa mothe mangĩmũkora kiumia gĩkĩ, na amũhe hinya arĩa maracakaya, arĩa marabatara mbeca cia thibitarĩ ta Hilda. Ngai amũtũmĩre araika ega megũka kũmũhe kĩndũ mũthenya wa Harambĩ mweri 8, na makĩria ma mau mothe njokerie ngatho mũthuri ũgwĩtwo Kabirũ na Mathenge nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno nĩ yatũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma kanitha-inĩ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, na arĩa marĩ studio Shelmithi na Mũmbi, Ngai amũrathime Kevo nĩ ũndũ wa mĩtambo mĩega, na nginyagia mũthenya wa Kiumia niĩ ngũcokia mĩtambo ĩno kũrĩ batha nĩguo tũrathime tũinũke. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na niĩ reke njoe mweke ũyũ ngeithie maitũ itũ Teresia Njoki kũrĩa Gatũndũ ya Rũgongo, ona baba itũ James Gĩcũrũ arĩa tũciaranĩirwo kũrĩa Gatũndũ ya Rũgongo kũndũ gwĩtagwo Gakoe ka Mũhĩndĩ itũũra rĩa Gathanjĩ guothe na Ndiko kũrĩa kũrigicĩirie. Koguo ndĩramahoera mũno na mũno makĩria Ngai witũ athiĩ na mbere kũmarathima. Ũndũ ũmwe tũrathimithie na tũgeithie andũ arĩa megũtũthikagĩrĩria amwe me thĩinĩ wa nja wa bũrũri, Lucy Kimani na mũrata wake Monix magĩtũthikĩrĩria ĩmwe kwa ĩmwe, na arĩa othe matwĩrĩte tũmaririkane tũmarathimithie thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Njokerie mũthikĩrĩria wothe ngatho ũrĩa watũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Father John Kĩai. Tũrũgame tũrĩkie igongona. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ngai kĩhoti othe atũrathime
Ithe na Mwana na muoyo mutheru. Reke iru tuthie thayu kumwenda na kumutungatira Ngai igongona ritu ria mitha ni ria thira. Mugie na muthenya mwega na kiumia kiega. Kurwagira ni Ngai.